hĩndĩ ciothe rĩrĩa kũrĩ na igongona rĩa mathiko, tũĩ mathiko mathira andũ nĩ marĩaga irio iria ikoragwo irugĩtwo igongona-inĩ rĩu, no itũũra-inĩ rĩa Karia Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, ũũ tiguo maũndũ mauma, nĩ amu igongona rĩa kũhurũkia Stephen Mburu wa ũkũrũ wa mĩaka 64 rĩathira, andũ no kũinũka mainũkire marĩ ahũtu. Tunataka mwili ya baba yetu. Kĩgagayo kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie maũndũ gũikara ũũ kĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira rĩrĩa bamĩrĩ ya mũtigaire Stephen Mburu ĩragire mwĩrĩ wake mocarĩ-inĩ ya Kiambu rĩrĩa marathire kuoya mwĩrĩ makaũhurũkie, no marakora ndũrĩ mocarĩ-inĩ ĩyo. Na rĩrĩa tũrathire kũrĩa tũrakorire tũraikarire mũno tondũ tũrarĩa mũico biũ, tũkinyĩte thaa 2 nĩ ithuĩ tũrakorirwo tũrĩa mũico. Handũ hatũnea mwĩrĩ mathaa marĩa magĩrĩire tũrarigirie na ndagĩka ya mũico tũratuĩka akwaga mwĩrĩ. Na thutha wa gĩthagathago gĩkĩ, Stephen Waweru agatarĩria ũrĩa marambĩrĩirie mũtaratara wa gwĩtia rekondi cia mĩĩrĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩthamĩtio kuma rĩrĩa mwendwa wao ahurũkire, na thutha ũcio mwĩrĩ ũramenyeka ũrĩ Kutus Kĩrĩnyaga, na wathamĩtio mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku nĩ andũ angĩ manetwo mwĩrĩ ũtarĩ wao. Na tũrambirie kũrikoya mĩĩrĩ kuma rĩrĩa mĩĩrĩ yarutirwo kuma mũthenya ũrĩa yakuire. Turona kwĩ mwĩrĩ wa transferirwo mũthenya wa Friday, na mũthenya mwĩrĩ ũcio tũraiga tũradimandi kũrĩ ũrĩa tũrerwo wĩkĩrĩ Kutus mwena wa Kĩrĩnyaga. Waweru akiuga aruti wĩra mocarĩ ĩno ya Kiambu matirĩ na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao, kuona bamĩrĩ ya Kutus nĩ yakinyĩtie mocarĩ-inĩ ĩno ya Kiambu nĩguo gũkũrana mwĩrĩ wa mwendwa wao, na ira nĩguo kũramenyekanire bamĩrĩ ĩno yacokire kũheo mwĩrĩ ũtarĩ guo. Mortuary attendant nĩo mahĩtirie tondũ rĩrĩa mĩĩrĩ yarĩ hau ĩrĩ matiarorire labels, mekĩrire at random, magĩcagũra ũguo matekũrora marĩtwa na magĩkĩra bag ĩrĩa ĩkuua mĩĩrĩ. Waweru no atarĩirie ũrĩa marohire thabarĩ nginyagia Kutus nĩguo kũgĩra mwĩrĩ wa Stephen Mburu na gũcoka ũtukũ kũrĩa maraire na mwĩrĩ ũcio mũciĩ kwao mbere ya mathiko mũthenya wa ũmũthĩ. Kinya Kĩbugi nĩguo tũrakuria twetereirwo nĩ manager araigĩrĩra mĩĩrĩ yerĩ arĩa marĩ macagũre mwĩrĩ wa ithuĩ tũracagũra itũ immediately tũrawona nĩguo ũcio. Nĩ tũrarugĩte irio nyingĩ biũ na twacokire kũhũra thimũ gũkũ tũraiga irĩo. Ũmũthĩ tũtikũruga tondũ rĩu tũtirĩ na mbeca icio. Financial tũtirĩ. Bamĩrĩ ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũteta kumana na gĩthagathago kĩu, makiuga nĩkĩmatwarĩte ngarama nene harĩ mathiko ma Mburu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.